Umuthi tugukite haha thutha wa thiku 15 guthira kuma riria twaheire indo itu extension ya kuriha igoti kumacokeria ngatho ni tondu wa mbeca iria marihite. O muthenya ndirona ni marariha mbeca milioni 2 milioni 3 ni marathi na mbere na kuriha. Already 73 hari igana ni marihite. Ugo tutigitie gacunje kanini na nio ndiroria maharakishe matie uthikiriria andu acio macogera tondu thiku cia thira 30 mundu agatigwo niwe na biashara yake na penalty kuongerera na ndingienda kuona taru kwina mathina andu magithira inio nigwenda kumacokeria ngatho acio marariha na acio marathi na mbere na kuriha na no turagithi na mbere na guthikiriria na nigwenda kwira andu aitu tondu angi matire maramenya wega ni ati gutire mbeca irongereirwo njeru na miaka 10 ithirite nginya umuthi miaka 13 mbeca iria ciongererekete kuma riria tax ya mbere na haria turi ni 10% peke yake 10% na mundu ungikora ekirite 10% okiurie kiurie ura turekire ni gucokaniriria marihi mundu agatiga guthia akareha business permit hau agathia akareha food and hygiene na hau agathia akareha weight and measure na hau agathia akareha conservation na hau irekirwo nyumba imwe wariha muthenya umwe ukainuka uthio kaure biashara na hau ni wega muno tondu ukuhota kuria kiuria mwanyandikira ratiri na ni ndikorwo na ratiri niki handu hokorwo na hau mucii we wika mwanyandikira food and hygiene na ni ndikoragwo ndirendia irio naki uguo nikio turekire na nikio andu marona ta mbeca ciongererekete no mbeca no iria irekirwo hamwe undu ucio ungi ni turagirira kindu gitagwo municipality njeru kuria engineer na kuria mairo 4 turatuika na municipality 3 ya Karau ya engineer na ya kuria kuringana na World Bank mathiaga mabũrũri mana kuunja makirogotaga mbeca cia taxpayers nigetha moke mateithanie na ithuĩ bũrũri ũyũ ũrakũra uguo nigetha maturehere mbeca icio cia taxpayers ta mbeca iria tukuheo kura engineer mwaka ũyũ turaheo milioni 135 thiini wa miaka 5 iroka engineer ika ni kuona milioni 675 nigetha tunyite mbeca icio ni moragia na inyuĩ ucuru wanyu wi ha tondu mundu murutanithagia mburi ndahithagio mburi na nikio turarutire andu a engineer kuma zone C turamatwara zone A nigetha nao marute igoti ria rihetukitio ni thirikari riria rigwitikirika nao mahote kuona mbeca iria uguo ri ti undu moru wikikite ndu mwega nikwenda kuga uhoro wa own source revenue. Own source revenue ni mbeca iria turogotaga guku mbeca icio ikoragwo cia gutuma maundu maria ma maendeleo turenda gwika twike guku Nyandarua wage bill kana mbeca irihagwo mushahara tha ici ni 40% no sheria yugaga ndigakire 35%. Option ira tungikona nayo aikorwo tutikorogota igoti no tubutire andu wira na ndirona twitiare kubuta andu wira tondu ni turenda madagitari ni turenda arimu anathari ni turenda casuals ni turenda andu aguka gukiria Nyandarua uguo handu ha kubuta andu wira ri tugwika atia ni turogote igoti tutekuongerera muno uguo andu marahenania turongerera no riria rihetukitio turirogote tutari na tha na tutari na itheru na hau ndigwitigira ngiuga ati igoti riria rihetukitio na riria riagirire tukurioya tutari na itheru rocine thaa thita hwaini nigetha turutire andu aitu wira kuringana na matuhete wira tondu tungikiro tubuti andu 200 umuthi ri andu acio marandegena turarogota igoti ri mangiroka ruku kwa ica miti iguru manegena makiria ati nitwabuta andu wira ako ni mwena wa health andu aitu ni maririte muno ni undu wa madawa thibitari nikio turenda kuongera milioni 80 nigetha dawa cioneke thibitari andu aitu ni maririte muno ni undu wa bara nikio turekirire mbeca iria cia bara turaciikira double maita meri nigetha tuthondeke barabara citu uhoro wa mai connectivity Nyandarua ndiramekorire 40% tha ici tukinyite 45% na ndirenda ngiuma thutha wa miaka 5 tugakorwo twi 65% nginya 70% connectivity andu manyue mai mega ma miberethi na nikio no nginya twethe mbica uhoro wa thitima no ikwe micii turaga nduma-ini na ithuĩ ta county no tunyite mbeca tuthie tutwarire andu metagwo REREC maheane transformer
ona korwo wira ucio ni wa national government tuteithiriria andu aitu tondu andu ni aitu. Uhoro wa university ni turari na waziri wa higher education na aranjira ona tugiuka kumuteithia uhoro wa university no nginya muthie mucarie mbeca ta county nigetha mwanjirie gwaka kuria captain main campus nigetha tuhote ruguka kumuteithiriria kwa njira university icio no mbeca ingi irendekana. Twina program twina ya AI ira tugukorwo tukihe arimi aitu AI mbegu ya AI ya ciringi 400 already ni tuondete mahua ma pairethera mbegu cia milioni 25 already ni tuondete ni super napier ya kuhe arimi aitu cia milioni 15. Maundu maya mothe no mekikire he mbeca. Riu option ni igiri, tutige gwikira thibitari dawa, tutige gwaka bara, tutige gwikira basari, tutige gwaka university ati nigetha tutigekete tutikoe igoti. Kira ndenda kwira andu a Nyandarua tutirongerera igoti no riria rihetukitio ni tukurioya andu amagire gukorwo makiruta marute. Tureka uguo tugithikagiriria andu aitu uria maroiga tondu he maundu meri andu aitu mangika mangiona undu ni wa mahigiriria. Undu wa mbere ni kurehe memorandum wabici ya governor. Undu wa keri ni gutwara petition guku assembly kuri arehire memorandum wabici ya governor na twamirora turamihitukia na nikio turongereire thiku 30 cia kuriha igoti gutari na penalty. Na reke ndimwire penalty ti kindu kiega tondu icio ni mbeca cia tuhwariha ni mbeca cia kucuma muhuko ni ta gute wate ni turongereire thiku 30. Undu wa keri tubiacara tutu tunini tuothe tutari na risk ya mwaki tureheria mbeca cia mwaki kabisa ni kuringana na andu aitu uria maraturithie twike na no tuguthi na mbere na gwika undu ucio. Undu ucio ungi ni ndagweta uhoro wa municipality ndauga tutige kuringa municipality turekirire itheru tondu andu ta Laikipia governor umuthi anjuragia niki wekire nigetha wone municipality igiri tondu we ene emwe tu ya Nanyuki no Nyandarua twina Karau twina engineer twina Mairu inya kura kungi wathi kura kungi marariro tukuna muthenya ura mangiona municipality. Tutige kurehe siasa na nigetha andu aitu mateithike. Mwaka wa mbere kuma twa thirikari to observire 87 hari igana. Iyo niyo the highest kuma riria devolution yo yambiriire. Uguo ni kuonania thirikari ino ina mubango wa gutigirira mbeca iria ciothe twaheo ni aikari aitu a Nyandarua ni ciahuthika na njira ciagiriire na ihinda riria riagiriire. Uguo report yo iraumite hau mbere iraumite enuthu tondu ni tukoretwo na thina wa national government gukorwo itegutuhe mbeca ihinda riria riagiriire. Taru tha ici twi mweri wena no tutionete mbeca cia mweri wa 2 tutionete mbeca cia mweri wa 3 na mweri wena naguo taguo ukiheo bia ihinda ta riri iyo ni mieri 3 tutahetwo bia. Riu ndungikihota ku observe mbeca utari nacio no nginya weterere oneo nigetha uhuthire. Ari ni ati thirikari iyo yariho iroyaga milioni 400 no moya milioni 400 pending bill iria matigire ni cia bilioni 1. Ngakiuria atiriri jameni na ndatuirie muno pending bill icio ni ciana cia Nyandarua mari atheri. Andu acio ngethe kuma na njara mahura bia ni marihirwo bia ciao magithii. Andu a Nyandarua nio matigirwo guku nigetha matahwo angi ciana ciao ni kwita mareita ni mathina na no nginya njui igoti nigetha ndihe pending bill icio. Mwaka uyu uthiurore budget-ini ndirekirire milioni 500 cia kuriha andu acio pending bill. Jameni ndirakiuria atiriri aiko pending bill ndekira milioni 500 ri mwaka umwe ri na ici irarogotagwo milioni 400 ona ici igana rimwe nigetha hote gwika ati budget ni hari ni mutia ni haritu. Uguo nikio turauga andu metikire na matige kuingiria siasa uhoro-ini uyu matige kuingiria uhoro siasa. Ngerekia biu njoko aranyanjie kwira ni ngatho muno hari andu a Nyandarua ni undu wa uguo muthiite na mbere na kuriha igoti ciatigara thiku 15 tiga guthikiriria andu acio maroka makarugama hau stage magakwira ati ndukariha igoti kwaga kuriha igoti giceria ikuhiriirie gwitwo
economic sabotage na economic sabotage ona andũ acio mara insight tondũ nĩ njũĩ mĩario yanyu no ĩroywo mũkĩ insight na no mũrathikĩrĩrio mũthenya ũrĩa ũgekora igoti-inĩ ũmenye ũngĩthitangwo na economic sabotage kũrũ ta kũraga mũndũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũrenda igoti rĩtikarĩhwo rĩ ndawa itikagũrwo rĩ andũ makue thibitarĩ to ũkĩũragana angĩkorwo ũrenda igoti rĩtikarĩhwo rĩ bara itigakwo rĩ ciana itigathome rĩ andũ matikarĩe rĩ gũtigeke atĩ ũguo nĩngwenda kũria andũ a Nyandarua hakorwo hena grievances yothe nĩ ĩrehwo ta memorandum tũkũmĩthikĩrĩria nĩ tũgũcoka gwĩka ũrĩa andũ mareka atĩa marauga otherwise njuge thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka ũguo thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu thirikari ĩno ya gatatũ twĩna mũbango already nĩ tũrutĩte mbeca cia kũgũra nyamũ ciĩtagwo skip beans icio nĩ iria ikĩigagwo taũni nĩgetha wananchi handũ ha kũiga gĩko thĩ magekĩra hau tũgĩthiĩ na mbere nĩ mũkuona already captain nĩ kũrĩ na taũni imwe nĩ kũrĩ nĩ mũkuona taũni ya Engineer taũni ya Njabini taũni ya Magumu taũni ya Haraka na Njororoko na kũrĩa kũngĩ nĩ mũkuona tũgĩkĩra nyamũ icio nĩgetha gĩko gĩkorwo kĩ hau already budget-inĩ itũ nĩ twĩkĩrĩte gakari gagetagwo skip loader karĩa koyaga skipinio gakaigĩrĩra mũgongo gagatwara na gacoka nĩ tuondete igĩrĩ nĩgetha taũni citũ ciothe tũkorwo tũcoke tũkagũra mĩgũnda ĩrĩa rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩra wĩra ũcio wa gũtwara gĩko kĩu rĩrĩa twakĩruta mĩciĩ-inĩ ya andũ na nĩwakĩona no tũragĩthiĩ na mbere nĩ ihinda rĩa mbura ta rĩu taumaga twathiĩ kũrĩa ndemi kũheana mbegũ kũrĩ arĩmi 4,500 tũcoke tũthiĩ Wanjohi tũcoke tũthiĩ kũrĩa Gatondo na nĩ tũgũcoka twambate Camata tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa guothe tũbangĩte ũhoro ũcio nĩ tũrathiĩ na mbere naguo support arĩmi itũ na nĩkĩo ndĩramera matige kũhenio atĩ kumĩra harĩa taũni thikũ no igũthira 15 nĩ wega rĩu tũingĩre mĩgũnda-inĩ tũrore mbura ĩno na ngirigaca itũ rĩu nĩ maroka extension officers gũteithania na arĩmi itũ nĩgetha tũtigĩrĩre twahanda mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire na twekĩra bataraitha ũrĩa kwagĩrĩire na ndawa ya kũhũra ya ria maũndũ mau nĩ tũrathiĩ na mbere namo.